Bengi ya Kingdom Bank nĩgacĩrithitie mĩbango yayo ya gũthaitĩra atumia arĩa marĩ biacara-inĩ na ũũ nĩ thutha wa kũrugũria motungata ma insurance cia ngari kũrĩ atumia na airĩtu ũnyitanĩri na kambuni ya Canon Group. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Anthony Buru, marongoreirie kũgacĩrithia mũbango wa ũheani wa motungata kũrĩ atumia wa Faidi Dada ũrĩa warugũririo mwaka ũmwe mũhĩtũku, ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩrĩra gũkũria atumia kĩmbeca hamwe na biacara ciao. Today we celebrate 1 year of Faidi Dada. 6,000 women later, from 0 to 6,000 women later that have partnered with us. They've opened accounts. They've saved, they've borrowed, but more than just numbers, this is about tangible change that we have witnessed in the lives of the women that we've engaged with, in their chamas, in their businesses. Faidi Dada isn't just a product. It's a powerful tool for women to build, grow, and thrive. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ bengi ĩyo, Buru nĩongereire kuga Faidi Dada Motor Cover ĩratangĩkĩra mabataro ma mwanya ma atumia mũgarũ na insurance iria ingĩ. This is our moment. So when I say it's our moment, we're seeing far. We're seeing what we are setting up as something that will continue as we support ourselves, support one another, and build a brighter and prosperous future for us and for generations that will come after us. Rungu rwa mũbango ũyũ, atumia marĩrũgamagĩrĩrwo ngari ciao hamwe na indo ciao ta ibeti rĩrĩa mĩtino yahanĩka, na oho ngari ciao nĩ irĩkoragwo indũgamĩrĩre ona kũngĩtuthũka ngahĩha cia gĩũteti kana wĩkinaĩ, ũndũ ũtanyĩtwo kũhe atumia ũmĩrĩru rĩrĩa maraigithia. This is a product that is thoughtfully curated and goes beyond traditional coverage. With Faidi Dada Motor Cover, we are ensuring that women get a comprehensive and affordable motor cover that has additional benefits such as covering your handbag's contents, the iPads, the iPhones, the laptops, in case of an accident or theft. The cover also has a life protection element to ensure our clients always have peace of mind. Handũ-inĩ hake, Joycelyn Tuet ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ndari kambuni-inĩ ya Canon Group nĩ atũgĩrĩtie mũbango ũyũ. As an insurer with nearly 60 years of excellence, Canon Group is proud to partner with Kingdom Bank on this cover that will help women feel secure and confident both behind the wheel and in their everyday lives. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.